Ndeti undu mwega. Nithu no gweterera tukuona. Ni na turumirire. Baadhi tuthikagiriria andu aya riu. Nona irari. Tuwasikize sasa. Irari. Gatheti ratira kora na face off ni tagukanirira kwa miario. Gatagati ka former deputy president Rigathi Gachagua na ni arecaragia kahinda na kahinda Ngai aramurehera kahinda kau nake arakoya arakahuthira uria wothe angienda aratake kahinda kama ithori to kurarikie kurari mathiko arakahuthira kahinda kau wega kuringana na gatheti na araset the pace ati wa Gachagua arari like a wounded tiger. Tiger ni muthemba wa ngari ndihie tajira mundu gwito gukawa inoro Moses warukira waweru warukira tajira Tiger itagwa tia na Gikuyu agane kirumi agane kia na kia ngari ati arahana tukiuga ni ngari arahana ga ngari muthemba wa ngari ngari ingitihio Chita niyo itawo Kanyutu nona Kanyutu riu ino ndiui Tiger na ndari guoya ndetigagira uyu ino ti andu ngi mangeri ugo mbere president ti andu ingi